thegi muno Esther wa Muranga Good Club na wale kaya gatidia thayo mukami script kuma mukoro ine na ratukeithia na kagade gwiciria andu ni agayukanu uguo rugano rukuaga tuthie Daily Nation Daily Nation iratwira muthenya wa ira ni kurari gukorwo na mucemanio munene muno kuria guku Nairobi katika ngwataniro njeru nenehete iretwo ya Azimio no mucemanio cio ratirio undu ria tigite ciuria nyingi ciroranio niki kurathire although ni kuragituika ati ni page 4 ni page 4 kuratika wrangles how Azimio wrangles scattered Raila planned mega launch ni kurari na kwina wrangles kwina adogo kama gwajira maroka ri ndwe aria mekuo ni kuri taru githi gucera kundu ni kuri ene ni maroria andu maroka atia na ithie troka kwetroria atiriri troka gurikaraha ru wrangles icio no nginya ingira gitumire mucemani cio kanjuira kuringana ngathiti mundu gwitwo Kalonzo Musyoka okite na kundi yake retwo One Kenya Alliance arenda Azimio la umoja icenjio ritwa etwo Azimio One Kenya Alliance Rucio no ndona guo gukiariririo kana gwe gwitwo agacoka kauga arenda miario structured talks na Kalonzo tondu wanarumuo kana kanyuriria ne weka ritari akauga President Uhuru Kenyatta mutongorie miario-ini iyo ati eketia atongorio maundu-ini make makwaria thiini wa Azimio ni Uhuru Kenyatta na njira nguhiri Kalonzo arauga atiri kondirahitia ndarehoka arauga Uhuru akore garanta wake undu ko ni garanti ati ndikarugwo ni Arona toikara na Raila atakuhiurio ria hiuritie wewe turiigwe riri acha Uhuru gukai oni garanti ukorwo ha president ukorwo gatagati ni getha uria nginduga ri we koria akwe garanta wake kana igerera makiria ria kore ta mutiri wake haha siasa-ini andu acio Azimio ri mekwamba gwika atiriri mekwamba gucera bururi wothe mathie na Ikuru magathie na Ikuru Wednesday mathie Kisii na Nyamira Thursday mathie Machakos Friday Saturday mathie Bungoma mathie Nyeri Sunday mathie teginya Busia na Wajir macokere marigererie na guka Nairobi marugurie candidate wao Kabea Deputy President William Ruto na wena thina otocio ni kuratika thina uria wikwo kwa deputy ni horo wigie tondu no mena Wetangula na Mudavadi na mokire guthie kare ange na kuratika ni kuroria atiriri no gutuika deputy no gutuika running mate riri Mudavadi na Wetangula maingira kwa UDA ri na mathondeka kundi etagwo Kenya Kwanza ri Mudavadi okira na icoka gutindika andu ona mbica habisha umwone ndagaga rigo gatuika atiriri riri mokari they unsettled kwansetone kujuga Rigathi Gachagua Alice Wahome Professor Kithure Kindiki na Kirinyaga Governor Anne Waiguru aria monekaga umwe wao ri no yone Dr. Ruto ari running mate wake haya na rurere Mudavadi moka ri na moka na Wetangula ri na no kuri mundu utagwo Ruto wake make CCM ri maguka ko guthoga yange meciria ma uria meciragia kana magiendire andu acio wagweta atandatu ri magwete Mudavadi Wetangula Rigathi Alice Wahome na Kindiki na Anne Waiguru acio ni makorwo makigwetwo mwena wa deputy kana mtamagituika deputy haya na kwa mwena wa Odinga kuratuika atiriri former Gatanga MP Peter Kenneth oka principal Martha Karua Nakuru Governor Lee Kenyatta and CS wa Agriculture Gutwa Peter Munyari are some of the names being mentioned as possible running mates. Mr. Odinga's presidential campaign spokesperson Gutwa Elizabeth Mayora Gatrere, they will settle on a running mate who helps move his unity agenda forward regardless of the region. Kogo Azimio dikorora modo imete mwana uriko ikorora modo agenda ire nayo ya kunjania bururi koguo no kuoneke Azimio na yage kuya mundu kuringana na aria andu magikoro magiciria kuoyo mundu ungi tondu nona mwina garanta haria no ririkana tuna garanta garanta ndari kundu tuna mundu haria uraturugamirira riu ri dikanu waria rezi undu umwe
Andũ agatanga. Atongoria kuma Gatanga aingĩ makomwe na Azimio. No uguo. Tariũ ngĩrora rĩ. Mũmbunge wa tene. Wa Gatanga ni Peter Kenneth. Peter Kenneth. Mũmbunge wa tene ũngĩ. Ariko. Mũmbunge wa tene wa Gatanga. Mũmbunge wa tene wa Gatanga ũngĩ. Etagwo David Murathe. Murathe arĩ mũmbunge wa Gatanga. Arĩ mũmbunge. Na athurĩtwo na kĩama kĩa SDP. Ndigirikana kĩama na ndamũrika. Haya, twĩna Peter Kenneth, twĩna Mheshimiwa Murathe. Na Duati. Duati ũrĩa wĩ kuo thaa ici. Na Azimio andũ a Gatanga na njĩra wĩciria wamenya nĩ kũkũgũrĩra ranji ũmũthĩ wone andũ prominent kuma Gatanga me Azimio. Yakũrĩ ũhoro wa mũmbunge wa tene Peter Kenneth, mũmbunge wa tene Murathe, mũmbunge wa rĩu Duati na haya tũthiĩ page 6. Page 6 ĩratũria atĩrĩrĩ Mudavadi nĩ kũhĩge mũhĩge kana mũgwaho kana mũgwa harĩ nĩ ngathĩti roria opportunities ndageri gũceretwo rĩrĩa rĩega mũno rĩa gĩkũndũ na nĩ mũgwa harĩ nĩ wĩyo ũcio nĩ mũgwa harĩ ndũhĩtĩtie nĩ mũgwa harĩ rĩtwa tikuga tũraiga we nĩ mũgwa harĩ tũiga rĩtwa opportunities nĩ kuga nĩ mũgwa harĩ na ndauga nĩ mũgwa harĩ ndakoneke ta rĩtwa tũiga Mudavadi nĩ mũgwa harĩ nĩ mũgwa harĩ ũrĩa we nĩ mũgwa harĩ kiugo nĩ mũgwa harĩ okay haya nĩ arekanĩte na ndeto atĩrĩrĩ ataimire ANC na he exits from ANC by his former allies nĩ araregana na ũhoro ũcio akaiga atĩrĩrĩ the a sign of death of a party acio nĩ andũ arĩa marĩ andũ acio kwehera kĩama tondũ kũratuĩka Mudavadi athi kwĩ mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ amwe andũ nake nĩ mamwehereire no araiga atĩ tikĩonania atĩ kĩama gĩake KNC nĩ gĩakuire nĩ orĩirwo ma nĩ andũ aingĩ kũrĩa kwao especially arĩa mathurĩtwo na ANC ona agĩkoragwo wĩika agĩũkaga na mbunge yake kĩrĩa Mudavadi na mĩaka 61 61 years araika kũratuĩka atĩrĩrĩ Senator wa Vihiga gwĩtwo George Haniri na mũmbunge Ayub Savula wa kũrutwo Lugari Godfrey Ototsi ndakoretwo akĩonwo nao morire mamwehereire Mudavadi nĩ ekũagĩrwo maũndũ merĩ moru mũno mbeca cia Goldenberg itemi rĩake rĩarĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũici wa mbia cia Goldenberg ona ũtuĩka nĩ areganire na ũhoro ũcio na agĩtherio nĩ kamĩtĩ ya jaji Samuel Bostire ũndũ ũcio ũngĩ kaburi ũtuĩka nĩ arĩire mbeca cia kũgũra kaburi milioni cia kinywa 300 ona ũtuĩka nĩ areganaga na maũndũ macio akauga atĩ nĩ gũcambia cambagio Mudavadi arauga gĩtũmi gĩa kũnyitana na Ruto nĩ kũgirĩrĩria ũguo arakunyanĩrwo tathikĩrĩria arauga he says tathoma hau he says second column he says 1 2 he says joining Dr. Ruto was to forestall an impending betrayal. The same reasons he gave for starting OKA, as well as his presidential run in 2013 when he polled a mere 43,000 votes, coming a distant third. Mudavadi araiga atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa kũthiĩ kũjoin Ruto nĩonire Ruto nĩ egũkunyanĩrwo na agĩcoka akĩona ningĩ kĩama-inĩ kĩa Okari kwĩna gũkunyanĩra kũingĩ mũno akĩeherera na akaiga atĩrĩrĩ I am not a fool we araiga ti mũkĩgu na ndegwĩtĩkĩra kũgĩa na mũtongoria wa andũ gũtindĩkĩrĩrio I'm not a fool and I'm not about to have a leader imposed on us. We know it is at the ballot that a leader is elected. Araiga atĩrĩrĩ mũtongoria agĩrĩire gũthurwo nĩ wanjikũ kuoya kura athiĩ aikie harĩa ithandũkũ-inĩ rĩa kura no ti kwĩrwo agĩrĩire kwĩrwo atĩ ng'ania nĩwe gũtuĩka mũtongoria wanyu rĩrĩa arũgamĩte agĩire kura cigana mũcari 483 na arĩ a distant third 483 haya thikĩrĩria araiga atĩrĩrĩ ona Gathoni ndakĩrĩ na nyingĩ Gathoni wa Mũcomba haya Mudavadi tũitũtĩũria kana nĩ mũgĩ kana nĩ shrewd kana nĩ mũgwa harĩ araiga atĩrĩrĩ Uhuru arathire Sagana na allocate kura kana mĩario ya andũ milioni 20 niguo tathikĩrĩria ndikero ndĩrĩ gacigo ciakwa Uhuru went to Sagana State Lodge and allocated himself the role of 20 million voters and picked for us a candidate, a president. This is not acceptable. Icio nĩ mĩario ya Mudavadi arehocia yakuga atĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrwo ng'ania nĩwe wagĩrĩire gũtwatha
twagirie gwathwo ni mundu ria twithurire na ballot ari kura ngiri magana mana page 11 ma governors turenda atiriri kuri president uri oroka governors ithuĩ nĩguo turenda ni turenda transition authority icokio iria yari yakinyithia wa Mwangi tondu he kaundu ndiari kiriri wira wayo ni aumire tene he wira ingi yabatie rute undu ucio ungi governors turenda ni turenda tuthondekerwo ruhonge rwa kurora maundu ma devolution kuria national treasury gukorwo na secretary for devolution at the national treasury to coordinate disbursement of funds to counties. Tonde ngure rimwe by the adwa county ni maikara muno magiatumirwo bia kuma national government. Riu marenda mundu wao specifically mundu wao akorwo kuria treasury atiwe aroraga mbeca cia counties. Kaithikari tageta kumenya atiriri mweri 5 kana mweri 3 kana mweri 25 nigo tutuma mbeca counties tagutire tugetha igo tondu ni watho no menya constitution yugite mbeca citumagwo county ona utigiye gukorwo ati gukikwirie to nyamuteo gikorwo mbeca cigirie thirikari ya thoko dekambia tondu tukirihaga igoti gwakinya mweri 25 nigetha kuhote kuriha andu mishara na kuriha suppliers mbeca gatuma mweri 25 this is a straightforward thing makoiga atiriri ma governors ni mekwenda makorwo na minister onona that's ne correct go ne kore minister of devolution ocho dakeherio na meguthi kuri andu aria marenda gitigira president uri ogusaina maundu macio ri ne ma governors megwikira campaign. What does the constitution say about allocation kana distribution ya mbeca? Audio ni tondu ni kwagire gukorwo na watho ndigakorwo ni nginya ndikuiguanira ningi boka president ngi tugaikara tuiguanira nake no yagatire matia kuiguithania na mundu tondu iyo niyo njira ria meguthima mundu niguo maroiga kana mundu ucio ni mwendi devolution kana ni tho ya devolution uria gwitikira maundu mao ni mekuga ucio ni murata wa devolution uria ukurega ni tho ya devolution ni maranegena niki the biggest nightmare with the treasury is kwaga gutuma mbia ciagirire na hindi ciagirire ugatuma ru governor taru 2020 no likana hindi ginya magavana mahigite office ciao ndu wa thirikari gucerithiria gutuma mbeca iria citari ciao ni ciagirire gukorwo county haya maruga atiriri nona ngirigaca urimi wagirwo gukorwo uri fully devolved tutige gukorwo hau no hahoteka urimi no wagirwo tutige devolved ona gima mwiro agitike no akiri ithu twahitukiria gatiba njega kana njuru ni ithu twahitukiria. We work with it. Maundu mangi tutangenengera andu aya Njoroge. Au. Maundu magavana maundu matangeneo mothe. Niki Kamau. Kamau reke ngwire. Watho ni urumirirwo. Watho ikorwo igatirire tuke devolved na ni watho wa ugari. Ndinengero mbeca ciao na ma minister macisi magirigasha marute wira kuri. Ni mendaga mane security. Au. Governor. Irihe ko katiba ndiretikira gutigina ni mauga ate manengero security makona thigari cia account yikire ndakoragwo tuna thina nakio no maundu meri security na health na education ri ciagire gutigwo national government nigetha gukona coordination ya arimu thigari na marigitari that's a good one no ino ya urimi ri taru murimi wa Kiambu tuwe murimi wa Nanyuki tuwe murimi wa Eldoret tondu maundu ni tofauti tuthie na Ikuru kwa Jimmy. No ukenda kwa beruga me page 12 hanini utana thina Ikuru. Page 12. Page 12 kidogo. Deke na bisha ya mundu gwitwo Tuju. Na ngona mundu ugwitwo Amazon King. Makigeithania no horo ni mwega muno andu gukorwo kundu gutiganite. Jubilee ni rachagiria riu iretwo mbele pamoja. Secretary General ni Kioni. Na mheshimiwa Kanini Kega aratwikire murugamiriri wa ithurano Jubilee. RMC no mucemani ugithira agekineneha riu ngethi icio urona ikigeithanio haha ri no amenya riu ni gukira Tuju gukimucokeria ngatho tona ikorwo ari secretary general wa Jubilee kwa ihinda wira ucio riu ndukurutwo ni mundu wa kuregutwo Nyandarua Jeremiah Kioni na ne tukumwetha ukaha tuhe uhoro ukai gute gukiagira muno muno na niguo gwikwo zoning yeah why zoning ni riri mundu arugame kwao na kuria na kura why niguo harori why would Cyrus Jirongo field a candidate in Othaya they thought but why not also okay why but also omundu na yuria why not
Aya kiama kia gwe popular bururi-ini mugimari, why not? Aya nego kurorwo atire fata wa waste time na resources ugithi kuruga makondo na ne undu ugithurwo. In fact ona mundu ne kwendo thukia mararugama akondo ugithurwo ri just akoginya opinion poro gwikiraga others eherera rimwe ndiragia korwo mundu ta Wainaina wa Jango ndarugamire Thika na independent ri kocha uskefiro ndarugamire na independent to ni akionete ndangithurwo ni undu wa itagwatia acha ni nominations ri nduri ni akimwo ni aga haria polling ya ciama ri kana mundu tigutandiri tumuriithi rimwe no wirwo ni opinion policy ikorwo ni gukwanura irakwanura kana ihuthiritwo ni andu angi gukwanurithia coke wathie ground ukore ndi tofauti. Okay, ndikwaragia horo wa andu a muthemba ucio tondu acio ni andu meyakite matuko maingi ni andu maritwa mao maiguru muno ni angi meho mathumbũrire andu kuria wodi marenda MC mathumbũrire andu kuria constituency no arora weka waikia darubini yake mama warora piu kona ai no ino reka mamuramuro godani tuthina ikuru kwa Jimmy page 22 tondu mundu reciria ati Uhuru ndakaigwe kana ikuru ri gatheti rauga ni ahitetie ni arigetwo njira page 22 uhoro wa Azimio na ikuru ni urarorwo hari giti kia governor Azimio kuria na ikuru kwina andu eri tuna governor Lee Kinyanjui ari na kiama kiretwo Ubuntu People's Forum na tuna Dr. Stanley Karaja wa Jubilee etutire haka Karaja guku Karaja na Kinyanjui ri kio megwe kigiginyanira tigiti wa Azimio niguo Azimio ina Raila na eri na Uhuru ndiguo 58% ya dora maikagia kura na ikuru ni ya Gikuyu 58% of Nakuru voters are from the populous Kikuyu community 24% ni Kalenjin 18% ni minorities na Mugikuyu ni agathikiriria Uhuru niguo turerwo haria ni mundu uretwo Peter Kagima a political pandit. Politicians who think they can win the Nakuru gubernatorial seat without support from President Kenyatta are daydreaming. Na ikuru Uhuru na igwetwo na nehetwo gitio na ndarumagwo kou. No he mundu giragweta urakararania nao kama iratiriri. But Peter Mbae, a first time MCA, which is a close ally of Deputy Ruto, said Miss Kiheka has strong support at the grassroots. A strong UDA wave is sweeping the county. The majority and outgoing and sitting MPs and are ODA supporters. It will be an uphill task for the incumbent to retain a seat. Rega ginya uria weko governor gothurwo no kaundu karito. 58% of Kikuyu voters in Nakuru County ne mathiete na mbere ukorwo magisupport Uhuru. President Kenyatta still enjoys considerable support among the Kikuyus in Nakuru. Jaroge ucio ni mundu ucio gwitoka aretoka nika aretoka Kagima na ni mundu thuthuritie matuko maingi siasa cia Nakuru na arakwira riri uri akuri na raiga atiriri then Lee Kinyanjui would be the first governor to retain his seat aikorwo ni gugagithio uguo arauga 58% ya kura cia Nakuru ni cia Gikuyu na 24% ni cia Kalenjin 18% ni aya angi riu ri na Gikuyu ni kiendete Uhuru kuria na ni mamuiguaga na ndukaigua kirumo ni mundu na ikuru oka kurumirwo na guku kungi no na ikuru tie mutete urumaga Uhuru correct ogikia 58 ino ri tukiuge 50 mamuigue urikire ka 18 karia karero kama minority mundu ucio acida nake wa Azimio ndahura 68% muriwe nana uri haha turikie na page 35 ndio ni gatheti turathoma tugikaga mathabu ndakiuga ndio twagugieterera na ikuru ri 50% ya Gikuyu ni makaigwa Uhuru naguo ndakwira atiriri 18 ni minority turanira haria tugamuramura haha tondu ni turi kumuramura tugi atiriri kama wanjirire atiriri na ikuru 68% magathura
governor wa Azimio na nije kwira ni tondu ndikina mundu ndirage support ko uri ngwire ne njugia atiriri ndina ni ndona uria kuri na nwanjiria 68% ni agathurwo na ni gucokeria nguri atiriri ni ngatheti twathomaga iria yoigaga atiriri 58% ya kura cia Nakuru ni Agikuyu aria maiguaga uhuru wa Kenyatta na matamukararagia 18% ni minority, 24% na ndikwenda gukararia riera-ini 58% ni Agikuyu, 24% ni Kalenjin na 18% ni other communities. Niguo ndohetetie no tutinero 58% kana 50 marasa no ni maiguaga uhuru no anyita riu gwikaga mathabu mariri aria magekore uhuru wa kamera kuria ndakararagio aya tugeterere tuone riu gwika mathabu aria makamuigua tuge ni ta 50%. na ndaiga atiriri mwezi na minority Kumuramura ri tugeterera page K ngoda turikie na page 29 na cheki kweheragio no cheki kuna andu maruga cheki thire tondu riu maundu ni mokire digital riu kuratuika cheki de kwamba kweherio muthio na mbere kuheana na kuratuika ati value made by paper mode has dropped sharply kuringana na uria twathire digital ni ukorete ringi matirenda kuhuthira mbeca cash mbeca ici farifari nenda kuhuthira mitandao no ndio wa paper trail kama uri kuratuika fed cheki ni kindu safe na ni njega na taru nona no ndoge andikira cheki maximum ni milioni ndoge andikira cheki ya makiria ma milioni nigetha icio ingi mutume na kindu kiria twara TGS real time gross settlement ino niria wandikagira mundu uyihuragia karatathi ugatuma mbeca nyingi nigetha ituirio ni ciake na explain ni ciake ndo jetekeria tuthie na Ikuru kuria Kinangofu Kinangofu na Ikuru enyingerire tuthie Nyandarua no ageje ni Bishop Njiriri ndageitheka haya no ageje ni mundu gwitwo Dr Paul Kifisho no ageje ni mundu gwitwo Honorable Bruti no acoka wageje ni mundu gwitwo riri wa Gicungumwa anjira ngogeithie ndageitheka my sister ni adirikanie Elias Bao Elias Bao ararugama Elias Bao ni ararugama Elias Bao ni ararugama tondu no Gicungumwa anjira Elias ngwicira ni tukugwetaga rugano ruma rwa mundu gwitwo nikitwa kana Elias Bao no agatanga maragwa ni ndarigwo wa Gicungumwa ndinanyita wanjira Elias ni ke watwira message yake tondu amithomo uguo tu haya no acoka wageithio ni mundu gwitwo atiriri no wageithio ni mundu gwitwo anjira etagotia na mure Dr Kifisho QB tari na no onake no arenda guka atuteithia guthathaura maundu matiganite na ndemere nyingi muno jageta guthoma hani undu wa mathaa guthira nigetha nditha igiri gukorwo na mundu gwitwo riri Wairimu wa Njoroge hana Wairimu wa Njoroge hana Wairimu wa Njoroge tuko tukiarĩria ũhoro wa kũmenyerera ciana cia rĩrĩ ciana iria ikoragwo itarĩ na mĩciĩ ciana iria ikoragwo itetwo barabara-inĩ ciana iria ikoragwo itarĩ na nginya rĩtwa ndũngĩmenya mwana ũcio gũtuo mwana ũcio gũikara kwao na ndũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa wate kana gaku gathiaga gakoywo nũ maũndũ macio na mathĩna marĩa makoragwo mekuo nginya mĩtaratara ya adoption na ũhoro wa kũhe ciana icio ũrigitani atĩ kama gĩtarũ nona na ngwĩre gĩkĩ na nĩ ũkũria andũ arĩa mũkaga nao ateti kana ateti arĩa ũrehaga ũmorie ta imagine ũngĩkorwo na children's home ciana cingĩheo cover ĩmwe ya NHIF ĩtaragwo umwe atatatu mucerera ngetarĩrwo twana tatu mau nĩ tũkũrora twĩna mũndũ gwĩtwo Hana Wairimu wa Njoroge ũkona kĩũria kana wona namba itũ SMS 22488 nĩngwenda gũkwĩra maũndũ merĩ mandĩkwo haha kaira tuthiĩte Kinangofu mheshimiwa kwenye gũkũ ona nĩ kũrĩ ceceni cia borithi korwo ciĩrĩtwo ndũngĩhũra mbica tondũ kũu nĩ security ikoragwo kuo iyo ĩngĩ yatumwo nĩ Wahome iyo ndathoma mbere ya tumwo nĩ Ndung'u Kiambururu ĩno ĩngĩ nĩ wakiri Wahome wa Gikonyo mũndũ ngũtĩĩa mũno ũthomeire watho na ũcindaga macira maingĩ mũno arauga atĩrĩrĩ to ũmwĩtire atĩa Mudavadi tukuga ekwĩrĩtwo atĩrĩrĩ ngathĩti reke njoke ngathĩti-inĩ ona yũrĩtie atĩrĩrĩ is he a clever leader or a flagrant opportunist ukumwĩtaga atĩa nĩ mũgwa harĩ rĩu wakiri Wahome wa Gĩkũyũ kĩega kuga opportunist nĩ mũgwa harĩ Wahome wa Gĩkonyo wakiri arauga ona to mũgwa harĩ nĩ ikorwo ho
wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩrĩa aiguire atĩ hau irio iraheo